Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani Ũgũcio, nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai aratwĩta nĩgetha tũingĩre kĩhurũko-inĩ gĩake, kana ũrĩa Ngai angĩenda ciana ciake ihurũke irĩ thĩinĩ wake, ihurũke itarĩ na maũndũ maramagithia thayũ, maũndũ maramatanga, maũndũ maramagia. Ngai nĩamendaga welfare ya ciana ciake, nĩendaga ciana ciake ciĩ ngenu, ciĩna thayũ na matarĩ na maũndũ maramagia. Kono ũririkane mũthenya wa ira twaigire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Jesũ aratwĩta nĩgetha tuone kĩhurũko thĩinĩ wake. Mathayo 10:1 mũraini wa 28, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhe ũhurũko. Ngai nĩakenaga rĩrĩa ahurũkia ciana ciake, rĩrĩa gũtarĩ maũndũ maramagia, maũndũ maramagithia thayũ, na rĩrĩa mahorerete me thĩinĩ wake, mena ndũgũ nake, tondũ Ngai nĩakenaga nĩ ũndũ wa ndũgũ ya ciana ciake. No mũthĩ ndĩrenda tũrore karũgano keho thĩinĩ wa maandĩko ũrĩa mũndũ warĩ ho atangĩkĩte. Maũndũ marĩa ekaga matiarĩ moru, maũndũ marĩa ekaga matiarĩ out of place, marĩ maũndũ mega, no Mwathani nĩarorire gũtangĩka kũrĩa arĩ nakuo na agĩkinya handũ akĩmũria nĩkĩ kĩratũma wĩta, na nĩkĩ tũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragũtanga dada yangu na ndugu yangu. Ũngĩthoma Luka 10 kuma mũraini wa 41, hau hena rũgano rũheanĩtwo, na reke nyambĩrĩrie mũraini wa 38. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jesũ na arutwo ake marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ magĩtonya gatũũra kamwe kũrĩa anyitirwo ũgeni mũciĩ wa mũtumia wetagwo Maritha. Maritha arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, nake aikarĩte magũrũ-inĩ ma Mwathani athikĩrĩirie ũrĩa oigaga. Nowe Maritha nĩarĩ na mĩhang'o nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire kũharĩrĩrio. Agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra, mwĩre oke andeithie? Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Maritha, Maritha, nĩ ũtangĩkĩte na ũgethĩnia nĩ maũndũ maingĩ, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũbatarainie. Mariamu nĩathurire ũndũ ũrĩa mwega makĩria, naguo ũndũ ũcio ndangĩtunywo. Ciugo njega mũno. Ũyũ nĩ mũndũ waharagĩria ranji, na hihi araharĩrĩria Jesũ na arutwo ake ranji nini, nĩarageria kũmarugĩra gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, ena mĩhang'o ya gũthambia indo, ena mĩhang'o ya maũndũ maingĩ mũno. No rĩu sister yake wetagwo Mary, we no gũikara aikarĩte harĩa ahoreire athikĩrĩirie ũrĩa Mwathani oigaga. Na nĩakinyire handũ akiuga rĩu Maritha agĩkinya handũ akiuga ndigwĩka atĩ, I cannot hold it any longer, ndigũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria. Agĩthiĩ akĩra Jesũ, ũkĩra Mwathani, thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka, no rĩu wĩra wa kũmũrugĩra ti mũnini, ĩra my sister oke andeithie. Na hau nĩho Jesũ amwĩrire, nĩ ũretanga na maingĩ, nĩ ũrenogia maũndũ maingĩ, nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrahang'a, wĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno. Akĩmwĩra Maritha, reke ngwire Mariamu onokorwo nĩaroneka ta gũtarĩ ũndũ areka-rĩ, nĩwe wĩthurire ũndũ ũrĩa mwega. Na reke ngwire nĩ wega kũgĩa na balance. Nĩndamenya no nginya tũkĩruge nĩgetha andũ marĩe, na no nginya no Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa important thĩinĩ wa mũtũrĩre-rĩ, ti maũndũ tũngĩhang'ĩra, ti maũndũ tũngĩkate, ti maũndũ tũngĩgĩa na mĩhang'o na tũgĩe na ũhoro wa kwĩrũmbũiya nĩ ũndũ wamo. Maũndũ marĩa important maheanagwo tũhũ nĩ Ngai. Na nĩkĩo arauga atĩrĩ, narĩ korwo twakinya handũ tũmathe maũndũ marĩa more important, ũhoro wa kũhorera, spending time, kũgĩa time na yourself, na kũgĩa na time na your family, ũcio nĩ ũndũ wa bata. Nĩndĩramenya nĩ wega gũthiĩ kũruta wĩra, kũmatha. Unfortunately, andũ aingĩ nĩmatete family ciao mathiro-inĩ makĩgeria kũmatha. Andũ aingĩ mationaga ciana ciao makĩgeria gwetha. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega gũgĩetha, nĩ wega kũruga, nĩ wega kũhang'a, no nĩ mwega mũno makĩria korwo twa embrace kana tũnyite maũndũ marĩa tũtangĩtunywo. Gũspend time na ciana ciaku-rĩ, no kwage benefit immediately tondũ itũgũkũhe mbia, no reke ngwĩre relationship yaku na ciana ciaku nĩ kũmata na nĩ ũgũkorwo nao for long.
You go spend time with your spouse, mutumia wako kana muthuri waku. Go spend time na andu aria mamataga, your parents. They will not always be there. Na nikio mwathani arauga atiri ni wega kuhanga, ni wega gusharia, ni wega ku move up and down together. No reke kwire Mariamu ni ethurire undu uria mwega muno makiria guthikiriria uria mwathani araiga, kupasiu maundu maria mangikuguna muoyo uyu na muoyo uria ugoka. Oh my brother na my sister, tini hango yothe miuru. No mwathani aratwira ati tu prioritize, twikirire maundu maria mari mabata muno makiria. Ni wega kuria, ni wega kunyua, ni wega maundu maria gukimathira family. No go spend time na Ngai preparing for our eternity. Na go spend time na andu aria mataga all the more. Undu ucio ni wa bata na ni mwega muno makiria. Ngai agirogoco. Nitugathi na mbere no tani muthenya wa rucio na ni thengi muno ra kunyitanira hamwe nani. Lege tuhoye. Twagucokeria ngatho itwa mwathani witu Jesu ni ndogutwarithia na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati ni kuri na andu mari na mihango mingi muno ya muturire. No kiugo giaku kiratwira ati ni wega twithurire undu uria mwega uria tutangitunywo. No horo ucio ni uhoro wa gutwarana nawe, kumenyana muno makiria na guthii na mbere kwihaririria ni undu wa maundu maria mari ma gutura. Go spend time nawe, go spend time na family yitu na ciana citu, maundu macio ni mabata muno makiria. Mwathani tuteithie kugia na balance thini wa miturire yitu. Tutigapacioge maundu maria matangituguna, no tupacioge maundu maria mangituguna riu na kinya mahinda maria magoka. Twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngekurathime na Ngai agike wega. Thengiu muno ndu support yaku kunyitana hamwe nani ona ni thengiu ni ndu wa gucia message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi. Our YouTube subscribers, our Facebook followers, Ngai amurathime amutuge na mwike wega. Asanteni sana. Tuonane muthenya wa rucio. Ndacokia ngatho.